Diani nĩ yoĩkaine ta gĩcigo kĩmwe kĩrĩa kĩrĩ ũgendi wa igũrũ mũno thĩinĩ wa gĩcũa-inĩ gũkũ Kenya. Anyiti itemi magĩthiĩ na mbere kwandandũra ũgendi kũhĩtũkĩra mĩthako. Rita rĩrĩ mĩthako ya golf ya ciana ĩrĩa yoĩkaine ta Diani Junior Open ĩkĩrugũrio kĩharo-inĩ kĩa Leisure. There is no competition for the kids in Diani or at the coast, at least only one or two. Every week there's something in Nairobi, but for the coast is nothing. So we said, okay, let's try and organize something for the coast. Ili next year, majaliwa, tutaweza kufanya mashindano hii iwe qualifier ya kuvutia wachezaji kutoka nchi za ngambo waje wacheze hapa na waje pia wapate experience ya Diani kama destination ya utalii. And I'm pretty happy about it. It's my 5th trophy I've ever had in golf. I just started last year, September. I feel great. This is my 2nd time in this course and I really enjoyed. Ciana kuma icagi cia andũ arĩa matehotete onacio nĩ ciũkĩte macindano-inĩ maya nĩguo kũmahe ũhoti wa gũthiĩ na mbere gũthiĩ macindano ta maya guothe bũrũri-inĩ na handũ hothe thĩ ya rũma. Macindano maya magiritanĩtie ikĩro 5 cia ciana cia tũmwana na ikĩro 4 cia ciana cia tũirĩtu gatagatĩ ka mĩaka 5 na mĩaka 18. Golf ni game nzuri sana, yafunza mtu kuwa na discipline, na ukicheza golf waweza jiepusha na mambo mengi huko nje. Hautapata mimba haraka, utakuwa uko busy na golf na ni mchezo mzuri. Na rĩu nĩ mamenyete kũhũra golf na makaigua me confident na magoka gũkũ magathaka na ciana ingĩ ciumĩte kũndũ na kũndũ na makaigua atĩ marathaka na thũngũ na hĩndĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũmakenagia mũno na magatuĩka confident. Nĩyo nĩ ĩratũma magĩe confidence nginya cukuru, mathoma wega, makaigua onao gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩhota gwĩka. Nile tu wajaribu. Alafu the more wanajaribu, the more wana practice, alafu watakuja kujua au pia. Kwa sisi pia tulianzia chini na tunajua na tunaendelea kujua zaidi. Ciana imwe cikĩoha thabarĩ kuma mabũrũri ma Afrika ĩrĩa therũ ta Uganda gũka gũkũ macindano-inĩ maya. Ũgendi ũkĩrĩkana nĩ ũkwandũka makĩria ongorwo macindano ta maya nĩ megũthiĩ na mbere gũtabanio mahinda kwa mahinda. And I am from UGC. I came all the way from Uganda for this tournament and I think I performed well. And this is my first trophy. Yeah. When we have more participants and automatically we'll get more participants because it's a good event, then it will help as well the tourism. Na nĩ tuona ciana nyingĩ ciumĩte kũndũ na kũndũ. Nĩ tondũ mũthako ũyũ nĩ ũtuĩkĩte wa gũtũgĩrio nĩ andũ na ciana nyingĩ ikawenda ona aciari makawenda tondũ hena opportunity nyingĩ mũno cihingũrĩire ciana. Nĩ tũroria sponsors ona aciari na andũ wendi mwega magĩrĩire gũtũ support mũthako ũyũ. I feel great. This is my first award and I like to win many more. Yes, I'm very happy. My first trophy I've ever won too. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.